waku iria ndeaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Shokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage. Shokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage. Ngakũnyitogeni mwĩroreri wa Three-Stones TV thĩinĩ wa studio citũ mũthenya wa ũmũthĩ gwĩ Friday night na tũkũrehagĩra mũgithi wa Three-Stones TV, mũgithi wemwe kwa mwe wa Three-Stones tugaga twĩkĩraga twaraba naga mũnyitogeni thĩinĩ wa studio citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Man Kenyau nĩngenete mũno nĩ gũkorwo thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakũnyita ũgeni o rĩngĩ. Ndanyitĩka. Ngwĩciria nĩ ũkenete nĩ gũkorwo wĩ gũkũ. Ndakena mũno Ciro. Na ndakena tondũ nĩ tũkĩrora mũgithi ũmũthĩ. It's a very nice good thing. Hiyo ni githungu. It's a very nice good thing. Karibu sana ngakũnyita ũgeni gũkũ thĩinĩ wa studio citũ. Manfake. Yes. Uhoro waku. Timuru. Na nĩngenete mũno nĩ gũkorwo wĩ gũkũ ũmũthĩ. Nĩũrĩ gĩcagi? Aca ndirĩ gĩcagi. Nĩkĩ woria kĩũria kĩu? Tũtiregaine gĩcagi, tũtiregaine. Natũmetwo ngeithi gĩcagi kuma gĩcagi kwanyu. Ũrerwo atĩa? Ndĩrerwo ngũgeithia mũno na ngũrehere marigũ. Nĩngũmoya toima haha tondũ ngwĩciria mwĩna Man Kenyau nĩ mũranjĩciria meciria mathayũ. Nema. Man Kenyau. Yes. Twambĩrĩirie hau ndio ndogeithie mwĩroreri wa Three-Stones TV. Nĩgetha tũthiĩ na mbere na mũgithi wemwe kwemwe. Yes. Mwĩroreri wa TV na mathiga matatũ ndakũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ na ndakũnyita ũgeni gũkorwo mwe nĩ ithuĩ ũmũthĩ tũkĩina mũgithi na obaguo gũkorwo rĩ wĩigue mũnyite ũgeni na ithuĩ twakena nĩ ũndũ wanyitanĩra na ithuĩ tondũ kuma na TV nyingĩ mũno ũngĩbingũrĩire no watu ũkũbingũrĩra ĩno itũ wacagũra tondũ ciuma nyingĩ wona atĩ remote yaku yerekere Three-Stones TV. Karibu sana muzikirizaji. Tukamera maikare hau ni tondu ndiye nikio tuthondekire muthenya ũmũthĩ Kenyau. Nyimbo twina nyingĩ mũno. No ndiramenya nĩ maũndũ mega. Yes, nyimbo nyingĩ. Nyimbo twina nyingĩ mũno. Tuine. Rĩu rĩ kũrũga tũti kũrũga. Mũno ta sasa. Nĩguona tondu nĩngũmicĩte mũno wiki ĩyo yathira na ngĩciria ũmũthĩ nĩ tũthondekeire kĩndũ kĩega biũ. Ndĩna tũmaũndũ twega mũno.
Manfake Vidya mwiroreri wa TV ya mahiga matatu ni rathikiriria bade no rathikiriria ni mwiroreri na muthikiriria mwiroreri na muthikiriria wa TV no tikwenda kwaria muno oguga no guingiuga tatago Manfake wewe mucie wetagie kirio gwetia mugithi-ini ongira gwetia coke urehe Kenya uno kuririkana na mbere umeraga matume ndumeririkanie we mwene yu yenda ukamera ni ketha riri mwe andu ingi ni marega kuijigwa mu mere ari we by the way ana ukohe kandera erorera TV-ini ni ganda muno ni ciendete guthikiriria iritu gukira arume ithu twauga akona no wana no riu we ugite ti undu tunaguo Kristo sivina nini ni jetsago ajiro akinathia na ni ngurahagira mugithi wemwe kwemwe thini wa studio sito utukwa umuthi ugenda kuhurira rwimbo ni Man Kenya utukwa umuthi twandikire kwitukira namba 22 kifogo ndukariganirwa mbere na kiko kiriko mugithi we mukomwe mandike kiugo mugithi na tukorwo tugithie na mbere atauga na igire ni kura ndo matanyitaga uhoro igire ithatũ kumugana rua ni uga henya mundu gakahora igire ithatũ kifogo kana ugeta gwa Kenya igire ugeta gwa Kenya batire ithatũ Man Kenya yes tothererikie gatu jina rwimbo ruruga rwitagwo 11 hour tuthie ti oguo tucinite gucina okay Tanatereruka na kana waini umetana ingira ndeyo niguo jamu ikoragwo nyitanite kiu nikio githa kia 11 hour iria kwi rucini tanatereruka na kana waini umetana ingira ndeyo niguo jamu ikoragwo nyitanite kiu nikio githa kia 11 hour ucio niguo muico waku 11 hour Ngai nyareka ringi 11 hour ucio niguo muico waku 11 hour Ngai nyareka ringi kuingurahana na kumuhe mwana mari hari muni niguo penine rute acokia tigi urimu ona no ngurucio ngimwe Samueli hinya rina hinya kuingurahana na kumuhe mwana mari hari muni no niguo penine rute acokia tigi urimu ona no kurucio ngimwe Samueli 11 hour ucio niguo muico waku 11 hour inyareka ringi 11 hour ucio niguo muico waku 11 hour inyareka ringi ndugakue ngoro aria uragerera no nginya rimatoria eria muigani wathira na gutire mwihoko tondu niwe Ngai akahinguria penzi ingi urumwari ndukamake na ndugakue ngoro aria uragerera no nginya rimatoria eria muigani wathira
ya penzingi 11 dawa usione kwa mwisho waku 11 dawa kainyale karingi 11 dawa ikiambiraria kia ngai 11 dawa kainyale karingi kamake onando gakue ngoro mario ragerera no nginyore matoni era moigane wathira inagutire mwihoko tondo ni wengai akainguria penjingi onawe chirundo kamake onando gakue ngoro mario ragerera no nginyore matoni era moigane wathira inagutire mwihoko tondo ni wengai akainguria onawe riria nithuka make ona ndugakue ngoro macio ragerera no nginyore matonia iria muigane wathira inagutire mwihoko tondo ni wengai akaminguria penjingi 11 dawa kiambiraria kia ngai 11 dawa ngai nyale karingi 11 dawa ucio niguo mwisho waku 11 dawa ngai nyale karingi wakuhingurana na kumuhe mwana mario hanemuni no niguo peni merute acoke atige ũrimũ one no kũrũcio akĩmũhe Samueli Ngai nĩarĩ na hinya wa kũhingũrana na kũmũhe mwana mario hanemuni no niguo peni merute acoke atige ũrimũ one no kũrũcio kimwe Samueli 11 dawa ucio niguo mwisho waku 11 dawa kainyale karingi 11 dawa ikiambiraria kia ngai 11 dawa kainyale karingi ukinyokia okahora zendekeire omatine na nĩnjũĩ nĩgakinya kahurũke na mwathani nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate o waku mũnyotokia niĩ ndikahũta kana nyote kana nyote nationya mujoru ona mirimo itingehota kota shonagangya kana mwaki
Jesu ni mugate akumunyotoke iye ndikahota kana nyote atenya mojo ona merimu sitikehota konyita sonagagya kana mwaki ekubo liri wakaine wega iwega kai mtongolia nake Jesu ni mugate akumunyotoke iye ndikahota kana twendete naguo twatwikire ciana cia Ngai iwa magegania mwathani utiaria ngariwe Ngai wakwa igekuona marudurudu makiroho nigetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria Turiage di ona hetoki Okomo uroyo ariwa Ego sare imeto saragia Orori oria wewito kiume Utiare akere wekai wakwa Ige kuona marudurudu Igetha nyone wega Baba Orori oria nderiragiria Araika makaramera ini sojo na toru beta na masoro Ekuwa madaganie moiki Atoro meare bere Utiare akere wekai wakwa Igekuwa na marudurudu Igetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria mũndũ wakarĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe atũire arutaga amwe magakĩngata njata tũkĩona ũrĩa watũkuĩrĩire utiare akĩrĩwe Ngai wakwa igekuona marudurudu igetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria Igũtire kũramenyithanio kũrĩa gũgaikara thutha-inĩ no nĩtũĩ agũranĩrio tũkahanana nake Jesu utiare akĩrĩwe Ngai wakwa igekuona marudurudu igetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria athuri magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesu athuri magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesu
Rogera Jesu, marogera Jesu, rogera Jesu, marogera Jesu, rogera Jesu, marogera Jesu, rogera atumia magatiga, aundo manene magatiga mothe, rogera atumia magatiga, aundo manene magatiga mothe, rogera Jesu, marogera Jesu. Ase marogera Jesu, marogera Jesu, marogera Jesu, marogera ena chiro ne agatiga, aundo manene agatiga mothe, marogera ase na chiro ne agatiga, aundo manene agatiga mothe, marogera Jesu, arogera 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 aire tu magatiga, aundo manene magatiga mothe, arogera eni aire tu magatiga, aundo manene magatiga mothe, arogera marogera Jesu, marogera Jesu, marogera Jesu, marogera marogera Jesu, marogera Jesu, marogera Jesu, marogera ona anake magatiga, aundo manene magatiga mothe, marogera nanake magatiga, aundo manene magatiga mothe, marogera marogera Jesu, marogera Jesu, marogera Jesu, marogera marogera Jesu, marogera oye marogera aguri magatiga, aundo manene magatiga mothe, marogera ase aguri magatiga, aundo manene magatiga mothe, marogera oi marogera Jesu, marogera Jesu, marogera Jesu, marogera ase marogera Jesu, marogera Jesu, marogera Jesu, marogera Jesu. Indoka mbere yaku Mwathani, yenda turikanire nawe, ndoka ndina mabataro maria ndirenda we uhingirie, Ngai wakwa ndunyihanyiheirwo, maya nĩ mabataro makwa, oi Ngai, maya nĩ mabataro makwa, hingiria hingiria, Ngai wakwa ndunyihanyiheirwo, Ngai nene nyonaga na arũme na atumia, ona niĩ ngaigua nderirĩria, ona niĩ no nyende ũhe hakwa, ndwarithĩtie kũiga ũhoro ũcio, Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo, maya nĩ mabataro makwa, hingiria hingiria, Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo, ngari nene nyonaga na arũme, ngari nene nyonaga na arũme ta bũrando, ona niĩ ngaigua nderirĩria, ona niĩ no nyende hakwa, ndwarithĩtie kũiga ũhoro ũcio, Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo, maya nĩ mabataro makwa, maya nĩ mabataro makwa, mbingĩria mbingĩria, Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwe, oi baba wa matu-inĩ, irio njega nyonaga ikĩrĩo ciĩna nyama, hau kwanza nĩho mũno rĩu, hau ha nyama, irio njega nyonaga ikĩrĩo ciĩna nyama, ona niĩ ngaigua nderirĩria, ona niĩ no nyende
uria tacio ngiria nyama ngwiga gorogocho ngai wakwa ndonyihanyitheirwe maya nĩ mabataro oi baba maya nĩ mabataro oi baba mbingĩria mbingĩria ngai wakwa ndũnyibanyibĩrwe igũrũ na thĩ nĩ nene mũno waciũmbire na kiugo kĩmwe mabataro makwa ti kĩndũ aria kiugo kĩmwe nyone wega ngai wakwa ndũnyibanyibĩrwe maya nĩ mabataro makwa maya nĩ mabataro makwa ngai baba mbingĩria mbingĩria ngai wakwa ndũnyibanyibĩrwe ihumo kĩaririthayũ no tonga we nĩwe ndehokeire ũtũũro waku kĩrathimo gĩaku gĩtirĩ kĩea na niĩ ngĩtua gũgwetagĩrĩra ndũigire ndikarĩa thithi no yene atĩ nĩguo ndigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ niĩ ngamatiga moko-inĩ maku Ngai ĩrathimaga rĩothe manumaga na thũ ciakwa ndĩcitue aratakwo arĩa manyariraga ndĩmarathime na wona ndekoguo niĩ ndĩmũrathime oigire ndikarĩa thithi no yene atĩ nĩguo ndigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ niĩ ngamatiga moko-inĩ maku Ngai ũngĩkanathima no tonga mũingĩ ũkareke inyerĩria mũthĩni oigire ũrĩa ũteithagia mũthĩni thĩno atĩ nĩwe anyitithagia itemi oigire ndikarĩa thithi no yene atĩ nĩguo ndigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ niĩ ngamatiga moko-inĩ maku atĩ ndoigire ndikarĩa thithi no yene atĩ nĩguo ndigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ niĩ ngamatiga moko-inĩ maku Ngai Daudi ndũkanyime gĩa kũrĩa baba Ngai na ndũkahe nyingĩ ndiganĩrwo nĩwe na ũndeithie gũtũra guoko-inĩ gwaku ndoigire ndikarĩa thithi no yene atĩ nĩguo ndigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ niĩ ngamatiga moko-inĩ maku ndoigire ndikarĩa thithi no yene atĩ nĩguo ndigĩre ciana mũcicu ona ingĩaga gũcitigĩra kĩndũ niĩ ngamatiga guoko-inĩ gwaku Ngai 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 Amen. Ya Kenyau. Yeah. Ndanoga muno na nĩ ndaina muno na nĩ ndakena muno. Yes. Ngwĩciria ona inyuĩ nĩ mũraita thithi no toguo ndĩraita. Yeah. Andraita. Nĩ ĩno. Yeah.
leo umeamua nikuamua kufanya kazi kurudisha wana the Listons TV ni kuamua kubulodisa wana the Listons TV na niguo kwagereire utuko muthe muratukenia muno ni mwatwaka muno Kenyau yes na ngwiciria no tobe tukude mai yes no tukude mai no kwenda zoro kana slow ngoneta soro ngoneta soro dikinyo mai ine kana ngona gasoro no ngukenetio muno ni gasoro kyo ngwiciria mukuona tandina mwiri munene aya ni undu wa ucholo reke twambe tuikirie tukude mai na tugicokereria hihi ni ukorwo gwitwira maingi kana ugituinira maingi yes kana nyimbo nyingi na twire roreri matume kuri tutu Siro. Yes. Tutu siro. Tutu 330. Ai, kai tucenjirie. Ni tutu. Na bana igere ithatu. Oh no ugana gwa muno tuka kunyita. Ne igere ithatu. Hatire kindu. Kana kihogota kwa. Kana uge siro. Muiso siro. Tukudo mai. Yes. Atugicokereria hihi ni tugukorwo tugithie na mbere. Twathi kunywa mai. Tukoina wega. No ndathi kunywa coro nie. Mutiga change mutambo. Wa Driston Sivire katwamba tuikorie tukude mai. Atugicokereria hihi Man Kenya uthini wa studio cito. Negukorwo agituthirirekia na nyimbo no ngenda kuthakirwo ni rwimbo ni Man Kenya. Twandikire kwitukira namba 22 ithatu kifogo wambiriirie na kiugo mugithi. Wemwe kwemwe ndukaime mitambo-ini.